Gĩikaro kĩa mũingĩ na atongoria kĩrĩa gĩtanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kĩarĩrĩirie maũndũ marĩa marabinyĩrĩria mũkenya na marĩa ngwatanĩro ĩno ĩkoretwo ĩgĩtindĩkĩrĩria thirikari kũmabingia. Na thutha wa kuoya mawoni ma mũingĩ, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ogete ona thutha wa gwĩtĩkanĩria mĩario ya ũiguano na thirikari ndegwĩtĩkĩria mĩario ĩyo ĩthiĩ na mbere kũngĩtuĩka ĩtĩkwarĩrĩria maũndũ marĩa marabinyĩrĩria mũkenya. We are not going into this dialogue for deals in smoke-filled rooms. We are going into this to secure and safeguard fundamental life and death gains for the people and the country. Odinga ogete kuona ndari na mwĩboko na thirikari thikũ itarĩ kũnene nĩ kwanĩrĩra gũcokereria kwa mĩrurungano bũrũri-inĩ. Lakini mimi nakubaliana na pendekezo ambayo imetoka hapa siku ya leo, ati mazungumzo yaendelee na maandamano sambamba. Mũingĩ na atongoria arĩa mekinyĩte gĩikaro-inĩ gĩkĩ mamenereirie ikinya rĩa thirikari kũburuja arũrũngani na ndogo ya gũita maithori, makiuga maobithaa ma borithi marabuthĩra binya mũkĩru. All our demonstrations have been peaceful. Hell breaks loose only when police throw tear gas and shoot us with live bullets. Something is telling me Kithure Kindiki doesn't know. We want him then to tell the country, why is it that an attempt, a deliberate attempt, was made on the life of Honorable Raila Odinga when we did the demonstrations in Embakasi South? Gĩcunjĩ kĩa atongoria gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa maingĩrĩte ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja mugĩte rĩrĩ nĩ ibinda rĩa gũtetera arĩa mariganĩire thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Ruto is federalizing political parties, and he wants to ensure that there is no party that can challenge him 2027 if he ever gets there. We must stop him now. Na hakuna mambo ya kufikiria mambo mengine. We must stop these guys now. Maandamano yetu inakuja, and me I will personally lead it, kuhusu bei ya kahawa, kuhusu bei ya majani chai, bei ya mkunga, wanabiashara wadogo. Maandamano yetu haiwezi kufanywa kama ya Nairobi. Wakulima wa kahawa zote tutajitokezea tuandamane kwa bei ya kahawa. I think the numbers have shown that we have been behind you. We will continue to support you. Maya makĩthiaga na mbere, kamĩtĩ ya andũ mũgwanja ĩrĩa ĩratongoria mĩario ya ũiguano mwabo-inĩ wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja na ya Kenya Kwanza nĩ imenereirie kwamũrwo kwa mũmbunge wa Eldas Aden Keynan ũgũkorwo mĩario-inĩ ya ũiguano mwena wa thirikari, makiuga Keynan nĩ mũmembe wa kĩama kĩa Jubilee kĩrĩa gĩkoragwo thĩinĩ wa Azimio la Umoja. We reiterate the commitment by the coalition and this team to an honest, open and genuine dialogue that will result in meaningful change in the lives of the people of Kenya. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja yugĩte nĩ ĩbarĩirie kwarĩrĩria maũndũ marĩa marabinyĩrĩria mũkenya mĩario-inĩ ya ũiguano ta kwambatĩra kwa thogora wa mũtũrĩre. Gũkũ ndũgamano ya mĩabo ĩrĩ ya Azimio la Umoja na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ikĩthiaga na mbere na kũhũmania, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja ĩthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra atĩ ona mĩario ĩkĩthiaga na mbere, mĩrurungano nayo no ĩgũkorwo ĩkĩthiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi.